Wimboga, Murari wa Murari TV, Kororia TV na kwa Big Boss. Tuko nyito gani? Umuthenya wa umuthi na tukushokerie gatho ndo gutikira kunyitanira hamwe na ithwe. Na angikorwo muthenya waku wa mbere gukorwo kirorera tafadhali. Make sure umesubscribe kwa hii channel kwa sababu mambo ni moto. Na rio tore murakiona thutha wakwa. Kwina meharĩrĩria manene mũno marathiĩ na mbere. Na meharĩrĩria muthenya wa umuthi. Ti meharĩrĩria ma kawaida tondũ o ta ũrĩa mwaki witnessire. Umuthi turi kanitha-inĩ ũrĩa mwerũ thĩinĩ wa bũrũri ũyũ witũ wa Kenya na bũrũri na kama na kanitha ũrĩa nĩguo Ngai athĩte Pastor Ben agakĩmwĩra atĩrĩrĩ atuĩke wa gũkĩhingũra nĩgetha tũtuĩke a gũkorwo tũkĩrĩa kĩroho niĩ nawe mwĩroreri witũ na mwĩroreri na mũrũmĩrĩri mũrũmu wa Pastor Ben ũrĩa ũĩkaine ta Kĩengei. Rĩu tondũ mũrakĩona tent na itĩ nĩ hĩndĩ irathiĩ na mbere kũharĩrĩria ũndũ wa mũthenya wa rũciũ. Kira kĩndũ kĩrĩ ndĩ sound kũrĩa ĩrĩ ndĩ akorwo nĩ hakinya nĩ mwena wa ũmemerekia Kĩengei Live marĩ rĩndĩ gũkorwo magĩkũreherera mũthenya wa rũciũ. Tũngĩhũgũra mũno ũyũ ũngĩkĩwanja gĩkĩ nĩ kĩnene mũno andũ aitũ tũkwĩre. Kwoguo angĩkorwo nĩ ũreciria atĩ rwakorwo ũkĩiganĩra we na family yaku nĩ mũnyitĩtwo ũgeni tondũ mũrakĩona nginya parking area yothe nĩ nene mũno. Na ngũmenyithia atĩrĩrĩ kũringana na ũrĩa Pastor Ben athiĩ agĩtwĩraga atwĩra atĩrĩrĩ kĩwanja gĩkĩ with time tũgũkorwo tũkĩihũra tondũ gũkũ guothe tent nĩ gũkorwo ĩkĩihũra gũkũ with no time. No mũthenya wa rũciũ nĩ tũnyitĩte ũgeni kira mũndũ haha ũke ũtuĩke wa gũkorwo ũgĩtuo gũkũ mũthenya wa rũciũ. Rĩu tondũ mũrakĩona gũkũ rĩ meharĩrĩria jeshi yothe ya Pastor Ben kana andũ arĩa othe mendete Pastor Ben imwana ciothe ciĩ gũkũ nĩ ciĩrutĩire ciaugwo na kũrĩ mũthenya wa Saturday ciũke gũkũ ithondeke tent makũigĩre itĩ o ta ũrĩa ũrakĩona nĩgetha niĩ nawe na ũrĩa ũngĩ na arata aku na bamĩrĩ yaku yothe mũgakorwo mũgĩtuĩka kũnyitanĩra na ithuĩ mũthenya wa rũciũ ũkĩrĩkia gũkĩa. Nĩ ũndũ ũcio rĩ ta nĩ tũthiĩ na mbere tuone ũrĩa kũrathiĩ na mbere gwĩkagwo gũkũ nĩ ũndũ wa rĩrĩ nĩ ũndũ wa indo ta rũkũngũ hota gũcina gwakorwo na rũkũngũ maĩ nĩ maraitwo wega mũno nĩgetha gwatuĩka atĩrĩrĩ ndũrĩ kĩndũ gĩa kũgirĩrĩria. Na nĩ ngwenda mwerekeri wakwa akorwo agĩtuonia kũrĩa mbere ũrĩa kũhana ũrĩa tenti ihana kũrĩa mbere ũrĩa kĩgongona gĩthondeketwo mũthenya wa rũciũ nĩgetha niĩ nawe tũgakorwo atĩ nĩ twakorwo tũkĩiga rwĩmbo gũkũ ngwĩre atĩrĩrĩ nginya mũthenya wa rũciũ rwĩmbo nĩ tu andũ othe magakorwo marĩ gũkũ nĩ ũndũ ũcio we mũrũmĩrĩri pasta mũini mũndũ wothe ĩtĩkĩra gũka mũthenya wa rũciũ tũtuĩke atĩrĩrĩ akũnyitanĩra na timu ya Pastor Ben Kĩengei na tũigue atĩrĩrĩ mũthenya wa rũciũ hihi nĩ tũrehoka twakorwo tũkĩheo rĩtwa rĩa kanitha na oho andũ arĩa magakorwo mena makĩenda nginya kũheo mũturĩ magakorwo makĩherwo kĩndũ kĩao gĩa kũrĩa gũkũ rĩ nĩ kanitha ya ciĩko cia tha. Nĩ ũndũ ũcio rĩ inyuĩ mũra support Pastor Ben na oho nĩ njũĩ andũ aingĩ makoretwo makĩũria atĩrĩrĩ Pastor Ben kanitha ũyũ wĩha nĩ tũkoretwo tũkĩona kwa Mũrũri TV gwa Kũrũria TV makorwo mũkĩũria atĩrĩrĩ kanitha ũyũ wĩha kanitha ũyũ reke ngwĩre angĩkorwo wakorwo ũkiuma mwena wa Nairobi ũgacukĩra handũ hetagwo Ruiru Bypass na ũgĩcukĩra handũ hetagwo Ruiru Bypass hau nĩho tũrĩ Ruiru Bypass na reke twambe tũmenye atĩrĩrĩ kũhana atĩa na tũgũkorwo tũkĩgeria kwaranĩria na ũmwe wa arĩa megũka kanitha-inĩ kwa gĩtwarĩria nĩgetha tũtuĩke a kũigua atĩrĩ meharĩria mahana atĩa. Nĩ ũndũ ũcio nĩ gũkorwo ngĩmũ request atuĩke wa gũkwarĩria na Njoroge James ũkoo haha ũkorwo ũkĩgeithia andũ aya haha nĩgetha tũtuĩke a kũigua atĩrĩrĩ meharĩria mahana atĩa. Yes, kũhana atĩa my brother? Kũhana mũno. Yes, ũhoro waku? Kũhana mũno. Ũyũ oĩkaine ta Njoroge James. Yes. Nĩ ũmwe wa arĩa makoretwo makĩnyitĩrĩra Pastor Ben mũno. Njoroge James, ũmũthĩ nĩ ta kũrathiĩ na mbere gũkũ? Ũmũthĩ tuna ikeno mũno, tũgacokeria Ngai witũ ngatho, nĩ tondũ ta ũrĩa mũkoretwo mũkĩona, tũkoretwo tũkĩanjĩrĩria ministry itũ, na rĩu nĩ tũthiĩte ikinya gwa ikinya. Tũrarĩ mwena ũrĩa ũngĩ, rĩu Ngai nĩ aratũheire kĩeya harĩa tũngiuga nĩ haitũ. Na rĩu haha tũrakora atĩ nyingĩ sana nyingĩ nĩ twathama, rĩu twĩ haha nginya rĩrĩa Ngai akenda. And you are here to stay? Akĩrĩguo. Definitely. Ĩni. Kwĩna andũ aingĩ mũno marĩ online. Yes. Makoretwo makĩũria atĩrĩrĩ, makĩenda gũkinya gũkũ kanitha-inĩ rĩ, mangĩkinya atĩa? Gũkinya kanitha-inĩ tũrĩ rĩ, mũndũ aumĩte na Nairobi, wĩ Nairobi no wĩigĩrwo stage ĩretagwo kĩhunguro. Waigĩrwo kĩhunguro rĩ, hena building nene ĩrakweta ĩragĩa na rĩtwa, twetĩke nĩ kũgĩa rĩtwa. Nĩ tũrĩragĩra andũ atĩ thutha wa building ĩyo hau no hotũrĩ. Mwandĩ ũcio nawe nĩ wora. Ndakwerethera nginya wakinya nginya haha. Wĩ stage ĩno ĩĩ haha. Haha ĩtagwo atĩa? Stage ĩno Kamakis. Not Kamakis. Ruiru. Ũtanakinya Kamakis. He stage ĩtagwo Ruai. Stage ya Ruai. Igĩra stage ya Ruai. Waigĩra stage ya Ruai thĩiniĩ rĩ. Hena gacinda kena kaburo. Kena tũmekĩrĩtwo tũmahiga. Ũka nginya kũ nginya state. Gekũrehe nginya haha. Umĩte na Ruiru rĩ. Kana mwene umĩte Rainbow Hotel. Ambata hanini. Gacinda karĩa ũgĩkora mwena waku wa guoko gwaku kwa left. Kwa left. Karami. Igĩra nako. Wĩgonye noguo ũgũkĩte. Gekũrehe nginya haha. Nginya haha kanitha-inĩ. Nginya haha.
hane turagocera mwathani ni ngwenda wa ithenya riri utuike akunyita andu ugeni wanyita andu ugeni ri muthenya wa ruci kenda ngofia no kwona matimenya tana ngofia ni ngunyita eroreri a Kururia TV hamwe na channel yaku itagwo Mururi TV, Mururi TV. Na sina Big Boss pia njoko manyita ugeni othe na ithu turaiga guku turoka kugoca mwathani andu makainuka mari andu akenu hatiri undu ungi Jeff ni andu makainuka meki mari andu akenu kwoguo ni twamunyita ugeni turanjiria service kuma thaa ithatu cia ruciini kuma thaa ithatu cia ruciini ri ithu tikona ihenya ria tugaga tuka kwa ngai ni kuhorera turaikara kwa ngai nginya riria ngai arika ati ari athara na guku ri tutiragaragaria andu aca na tutirenderia andu ihato na tutirenderia andu maguta ni mundu ukiigwi kiugo kia ngai ainuke mundu murathime na ngai ni akumeka wega ini Yes. Thank you muno Njoroge James. Ndio ndawe tika kunyitana na ithuwe. Mwiroreri otorokigwa wa Mururi TV Kururia TV. Ninyitite ugeni muno guku na nguria atiriri. Pastor Ben ukoretwa agitumenyithia atiriri. Ugikana kinya haria bypass stage ya Ruai. Hau ha marori. Ni ugakora ndume Kristo ma reflectors madikito. Pastor Ben ministry. Na ni mako mai kuonereria njira iria ugutumira ya guthie kanitha. Ko wiko wina ngari yaku na ndu ni uraga ha parking. Ni ugoka guku muthenya wa rucio. Guku ndikwa ndothe mako magicamania. Kiwanja iki ni kinene muno tutingiganira. Ta ni mugoka rucio tobe tumenya atiriri. Tuone uria ngai ekite. Ni tukoretwo tukienda kumenya atiriri. Kana ndu no maiganire. No riu ngai ni aheanite haria tugakora rucio. Ndu muthenya wa rucio. Uka. Na uhagiko wi hau no wenda ukogi support Pastor Ben. Ni undu wa kindu tagite na ki na ki rucio wikinyia guku kanitha-ini na uge kiri urenda kuheana kurugama na ministry ino ya Pastor Ben na maundu mothe ni megukorwo magithima na mbere makiagagirira o ta uria murakiona jeci guku no wira ithuĩ mutirakiona nginya mundu ugwitwo Daudi wa Chris ari o wira guku no mai araitiriria tondu wa riri Pastor Ben ni akoretwo ari one of the pillars timu yothe ya Pastor Ben kiengia-ini wacio marathamia tent guku makibangaga ite ni undu ucio mwiroreri wa Mururi TV Kururia TV na Big Boss. Thank you nikunyitanira hamwe na ithuĩ na thank you ni ũndũ wa gũkoragwo ũgĩtũ support. Ũgĩkorwo wĩna woni waku na mbaci citũ cirĩ o hau screen-inĩ yaku tafadhali. Tũhũrĩre thimũ, hũra gwa Kururia, hũra kwa Mururi TV, hũra kwa Big Boss na oho wĩtĩkĩre gũ subscribe. Na rũciũ mũthenya wa rũciũ tũcemanie tũgĩkũrehera rĩrĩ kĩhunjio gĩa Pastor Ben na marĩa makoragwo magĩthiĩ na mbere gũkũ gwa Pastor Ben. Rũciũ nĩ twetereire maũndũ manene mũno kuma kũrĩ Pastor Ben. Nĩ ũndũ ũcio tũkamũnyita ũgeni hamaritũ makwa manyere mũno manjĩtaga Jefasi aka Mwangi wa Mũthoni mwena wa Kururia TV tũgakorwo twĩ na Jojo wa Kamau na mwena wa Big Boss tũgakorwo twĩ na Joe mwenyewe nĩ ũndũ ũcio nginya mũthenya wa rũciũ Ngai wa muoyo aromũrathima mũno makĩria Zuko kone tekaye.